Nĩ kĩgomano-inĩ kĩrĩa kĩrehete hamwe anyiti itemi maũndũ-inĩ megiĩ ũgima wa mwĩrĩ makĩrung'a ciĩgiĩ mogwati marĩa marehetwo nĩ kũhũthĩra ndawa kuma nduka-inĩ hatarĩ kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire. Harĩa twerekeire twaga kwĩmenyerera twahota gũcoka kahinda mĩaka mĩingĩ mũno tarĩria gũtarĩ antibiotics. Atĩ ona kamũrimũ kanini rĩngĩ nĩ wathecwo nĩ kamũigua, rĩngĩ nĩ wathecwo nĩ kamũcumarĩ, ũgakora mũrimũ ũcio ũgatherema na ũgakũraga. Moigĩte thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ikuũ nyingĩ, kuona ona thengia wa andũ gũkorwo magĩkoma thibitarĩ nĩ ũndũ wa mĩrimũ ngũrani, mĩrimũ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩtekũhotwo nĩ ndawa. Ũgatuĩka nĩ wadimĩtwo thibitarĩ na ũkaheo ndawa no ũgakora gũtirĩ ndawa icio itiraruta wĩra, na especially andũ arĩa makoretwo madimĩtwo ICU. Urakora uraheo ndawa ĩmwe ikaga kũruta wĩra, ukaheo ĩngĩ ikaga kũruta wĩra, na rĩngĩ twanjĩtie na ndawa cia nginya ndawa iria ciho cia igũrũ iria tutaga reserve ukora ndawa icio itiraruta wĩra. Na o ũguo turauga mwena-inĩ wa andũ no mũgatuĩke mwena-inĩ wa mahiũ. Somebody who doesn't know ABC gets some drugs from somewhere and inject into this animal, and that is the meat you will be eating everywhere, so it can cause a lot of problems. These antimicrobials can develop because of that. Mathiĩte na mbere na kuuga thĩna ũyũ nĩ ũcũngĩrĩirie ona ngarama ya kũrigita mĩrimũ kuongerereka, kuona mĩrimũ ĩmwe ĩrĩa andũ makoretwo makĩhũthĩra ndawa cia antibiotics nĩ ũndũ wayo nĩ ĩkoretwo ĩtekũrigitĩka mathibitarĩ-inĩ. Some of the solutions lie within creating awareness, using even school children in the first place to be able to create a message channel to their homes, to their siblings, their parents, and ensuring that that message is also consistent so that there is action. Kahinda-inĩ kau mũingĩ nĩ ũrutĩirwo mũkana igũrũ rĩgiĩ kũhũthĩra ndawa hatarĩ ũtari wa ndagĩtarĩ, kuona ũyũ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa macũngĩrĩirie mĩrimũ mĩingĩ, gwĩtiria ũrigiti na gũcũngĩrĩria ikuũ. So please take care of the doses you take and don't take underdoses, because that is one of the causes of the antimicrobial resistance. Andũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi.